Kaingĩ atumia arĩa manyitĩkanaga na mahĩtia na gwĩkio ngono marĩ aritũ na thutha ũcio kwĩyohorera njera, na angĩ mohagwo marĩ na ciana cia ngenge onacio cikaraga mũtũrĩre ta wa ohwo. Ũngĩikara thĩ no wĩcũranie mĩtangĩko ĩrĩa ciana ici cigeragĩra ũkĩringithania na ciana iria cikaraga na manyina mao mĩciĩ-inĩ matarĩ na wa kũmathimĩra wĩyathi. Gĩkundi kĩmwe kuma Ngong'u nĩkĩrutĩire gũthiĩ gũcerera atumia arĩa mohetwo na ciana ciao njera-inĩ ya atumia ya Thĩka. Itanya rĩ kũmahumba na gĩkeno ũndũ ũmwe na kũmatuga na indo ngũrani cia kũrera ciana ciao. Elizabeth Wangari wa ũkũrũ wa mĩaka 28 kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũmwe wa atumia arĩa maikaraga na ciana ciao njera-inĩ ĩno thutha wa kuohwo mĩaka 2 mĩhĩtũku na ihĩtia rĩa njũragano. Thabarĩ ya gũikara gũkũ na mwana nĩ ĩkoretwo ĩ nditũ to mwana ndarĩ na freedom ĩrĩa agĩrĩire gũkorwo nayo, ndarona kila kĩndũ agĩrĩire gũkorwo akĩona, arona indo iria njera ĩngĩ afford kũmũhe ta mwana, ũrĩa ĩngĩ afford kũmũtĩkĩra care ta mwana, lakini ti ũrĩa ndĩ ta mũciari binafsi ndĩ na freedom ĩngĩhota kũmũtĩkĩra care na kũmũhe kila kĩndũ arabatara. Wangari nĩaratarĩria mamwe wa mathĩna marĩa mwana wake ũrĩa ũhetwo nake ageragĩra ũkĩringithania na ciana ciake 3 iria cikaraga na cũcũ wao. Nĩamicaga wendo wa baba wao, nĩamicaga freedom yake, nĩamicaga tũindo tũrĩa mwana angĩbatara gũkorwo akĩgũrĩrwo nĩ mamu wao ta kũrĩa haha na harĩa, tũindo ta tũu ũguo. Mwena-inĩ wake Maureen Mũgĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu ũrĩa waikirio ngono thutha wa kũnyitĩkana na ihĩtia rĩa ũici gwa mbeca cia mũigana wa mirioni 1.7 na thutha wa ciumia 6 arĩkia gũikio ngono akĩgĩa mwana. Naona kwamba mama wenye wako na watoto hawafai kufungwa, na kama watafungwa nafungwa kifungo ya nje. Mwana munini wa mĩeri 2 kana wa mwaka ũmwe na iguo nĩgũkorwo akĩonga nĩ ma tondũ iria rĩa mũciari rĩa mamu wao nĩrĩo very nutritious kwĩ mwana ũcio. Nĩ ma nĩ wega mwana ũcio akorwo ena mamu wao, no mĩikarĩre ya thĩinĩ wa njera rĩ nĩ mĩritũ. Kũringana na abithaa wa borithi ũrĩa ũrũgamagĩrĩra atumia arĩa marĩ njera-inĩ ĩno Miriam Njuguna nĩorĩtie mũingĩ kwaga gũtirika atumia akĩũria andũ kũnyitanĩra gũtangĩkĩra ciana ciao. Especially the family to their clients. They usually neglect them or they stigmatize them. When they are due for release, they don't want to go back to the community because of the stigma. But we are calling unto them. Mwana akwa atinda aikarĩte na andũ agima tu, ndarathaka na ciana iria ingĩ, ndarateng'era nja, ndaratukana na ciana iria ingĩ, nĩ agũtuĩka nĩ akũ-affectwo tondũ ndarĩ na normal childhood. Wangari na Mũgĩ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ũndũ ũmwe na kũhe aciari arĩa marĩ na ciana mũkana wa gũthiĩ mũgarũ na watho nĩguo matige kũreha ceke tao nĩguo kũgirĩrĩria ciana ciao gũtangĩkĩra njera. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithira wa Kĩhara.